tigagituke ati turakiaria oro tiganie ugikana na ngi igire itengeranitie ikigwa thubu-ini kana iria-ini kana cai-ini kana wone thia igire itengeranitie ikiguthwo ni ngari kana wone rwagi rugitengera di ikoragwo igika uguo ona ugikana ona kanyau kehithitio tukwa ni twatwa karetia ni twatwa karetia koguo ri ngai ekire uguo akiumba akinoga ni kumba akiuga hau hangire inyui na inyui thiaga inaki na mbere ndarikirie na agicoka agikira hormone imwe itagwo testosterone na niyo ndathoma muno muthenya wa umuthi korwo ni chemistry ngiari uhoro wayo muno testosterone akimikira mundurume-ini akiuga mundurume ahoyage na mundurume etagie riu nake mutumia ri akirwo akefanyaga akapretenda atarenda no agacoka akenda na ni arenda koguo ri ni uhoro wa ma nigetha riri nigetha uturo uthie na mbere nigetha creation dio ya creatirwo ya Ngai ri ndikanathire. Good. Karibu sana ndagitari. Mokure tumai turaru hau uguo nigetha rugendo rugicoka. Matindeithia maya no gwikunda. Pastor Su, karibu sana. Wow, thank you very much. Ngenda kugeithia muthikiriria witu na mwiroreri witu. Thank you very much ni undu wa go tune in thiini wa Kameme na ndiretikia ati wi hau nigetha maundu maria tukwaria umuthi maguteithie we na mateithie family yaku na nigetha muturire waku wagire. Njitagwo Pastor Su Munene, popularly known as the Twatwa, na ni ndikiaragia uhoro wa sex openly na kwaria uhoro wa reproductive health guthondeka arume aria mena thina wa mukio andu aria maremirwo ni gukia especially arume please uhoro wa gukiraga na wina gathina ti wega ni wega ugoka ugatwona twina Dr. Inyathio tugaguthondeka mwiri waku gakorwo wi mwega nigetha uthi na mbere na create procreation tondu we ni uheanaga mbegu kwi mutumia na koguo mundu munumia angikorwo atari sawa maundu maingi ni meguthuka na koguo ndi haha nigetha onani thome tugithomanagithie hamwe na nijo nitukugia na tabarira njega thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you. Karibuni sana. Asante. Thank you. Nijo is a very great sacrifice of Togoriga from Kampala kuma kanitha-ini. Ni sacrifice ni muno nikio tuka ha nigetha we hwaini waku ukorwo wi mwega na ithu ndugetikire mathaa mau tuguikara ha witikire gututhikirie tondu tuna maundu maingi muno tukubangeire nigetha uthi na mbere na guthoma uthi na mbere na kugia na ugi uthi na mbere na gukorwo ugicenjerio muture na ciuria tugucokereria ciothe ungienda tukuri na umuthe korwo cha mwatu tikirie tondu tuna madagitari meri thiini wa studio umuthe tuhe andu mweke wa kuria ciuria ciganona nigetha tugie na mweke wa gucokia ciuria cigana no riri aya megugucokeria ciuria cia medically ni gugucokeria ciugo cia kimuhuko gwire handu ungiona gaciringi na ihenya muno urabatara gwikora undu muhuthu muno wandike *462# uthiini wa step 2 tumekumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure box 1 nginya box 6 ucoke wikire okay wi hau na noigwa ni ucoke theke muhuko na no wende tugikie mbere urabatara gwikora undu muhuthu tu wethimo yaku uhinye *462# ucoke thiini wa ikinya ria keri wathi ikinya ria keri utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na wacoka waima hau uguo ucoke wikire okay na warike wikira okay atari nganja maundu mothe ni mekora memega we no uretwo muhotani uria ku mucii na ni njui maundu mothe ni megutika makora makigasa nikio turika tugicenjagia paybill nigetha ukwe mweke wa guthie na mbere gukorwo ukigacira maundu mothe ni megukora memega riu ri yes tukwambiria nawe tuyuria atiri niki giatumire passionately raigwo kiuga uthure kwaragia uhoro wigi kuonana kimu na kiuria iki ni nguragia maita maingi muno na niki giatumire wende guthura we you are a woman of God andu moyo uhoro wa kuonana kimwiri ni waganu niki giatumire wende kugera gacira kau kena waganu muingi uguo nguga uria ndagitari auga njuge atiri uhoro uyu wa kuonana kimwiri na kuigua torenda gwikwo na gwikana ri undu ucio ni Ngai wekirire thiini wa mutumia na muthuri na mwana wothe akiumbwo ni Ngai ndaya nyina thiini wa ndaya nyina ombagwe na kaundu kau ga kwenda gwikana na gwiko no kagakorwo ge suppressed nginya the right time na stimulation mundu ucio anje gwika atia go practice kaundu kau na koguo ndu ni undu wa Ngai na nikio Ngai ekiraga hormones thiini wa mundu murume na mutumia agekerwo hormones cia gutuma aigue ni araigua agitwika attracted to the opposite sex koguo kwaria uhoro wa sex ni undu wa bata muno tondu twaga kuwaria maundu noguo marathi na mbere na guthuka na andu mageka maundu maria matagirire magiciria menjire ria yagirire magakora ningi ni matonyire maundu-ini matekwendaga na koguo horo wa sex ni kindu kia bata muno thiini wa mundu na nikio tugaga muthuri na mutumia no nginya mekane no gukorio kwina gathina na korwo kwina gathina ukire na ndagitari ukio tuone nigetha twike atia tudiru na thina ucio no muthuri na mutumia ni magiro ni gwikanaga maita maingi muno tondu ria waga gwikana kwanza wi muthuri testosterone yo ndagitari auga ni agaga go produce
ikoragwo on demand ora rathi ugikaga sex maita maingi no gwe rutagwo maita maingi na nikio muthuri wothe wikaraga kahinda kanene atekanite ndakoragwo na mandasu ndakoragwo na hinya ucio no mundu wikaga testosterone ni menyaga riu ni turathondekwo igati gutiriria ni no gwithia na mbere na gwika atia na guthondekwo muno nake mutumia uhoro ucio ni utumaga ona ikare ena ngothi njega no gaikara wina kamwiri kega tondu nake mundu meni arutaga kindu gitagwo semen na gutiri kindu ke hinya ta semen na ndagitari ni agutwira uhoro ucio gikoragwo na hinya muno nikio githondeka mutumia ngothi kwa sata ithiru tukinyite menopause ugathondeka ndwara ugaikara ni ndagitari ndigikinyite nie ndikiri over 50 years ni wakayuria na tawe wa bote we ndagitari nyathi no kinyite menopause ni andropause andropause ni ndui andropause ni mothe akane twambie na ndeto andropause ni riri mundurume onake ri oguo mutumia arakura ri aumetikirai you must respect aging as a process na hormone icio ri cia andropause ni testosterone na igitagwo dihydrotestosterone DHT na ciikaga oguo o uria mundurume arakura ri cithia igikaraga ta igicokana kinyiaga na ciambagiriria tene o miaka 40 nikio kuigua mwanake akinya midlife crisis ri akambiria kuiguaga ai uria ndiraguthaga tutatu ri ni ndaremwo riu ni twiriri gathi uguo kamwe gathi uguo bakamakera atiri makinyua ndina kamwe ga kurugamirira mucii andropause ni riria yaikuruka yatuma riri guku icoka ri guku nyama ici ri ikambiria gucekeha ikaga hinya mundu urahotaga kunyita ng'ombe uguo gicau akieheria ri akaremwo iyo ni andropause mundu urahotaga atiriri kairitu kahituka ri akaigua na kwenda na gwokira ugathi gugakinya hindi akeroragira gagithie gakamweria akauga ngai kari gakoragwo wainaga neroragira warugaga ni atobokaga riu akona nigathie na gukuthika ri gukuguo ri gutineka undu gutina react agathie akagea nyamu itagwo erectile dysfunction ni araigua mutwe ni urenda mutwe ni urenda no giko ri kamau kurugamana ni aremire riu no anyitirirwo yo ni andropause ni athia akagea na indo ingi citagwo ringi na ringi akagea na kanyamu kangitagwo premature ejaculation agithie kuhutia mutumia uguo ri agaita na ndekwe na ndakenetie mutumia na ndekenetie iyo riu ni premature ejaculation ni signs and symptoms of andropause riu njuri atiriri na tuturio hari weri fata wa kuonana benefits cia kuonana kimwiri ni iriku ndagitari nyingi muno na bemwe ni mwero atiriri ni pastor Su mwero ni ugutuika vibrant mutwe waku ni ugukira ni ugutuika ni ukwenda maundu ona mangi ni ugita hormones he hormones cikuo cikoragwo ciehithite thiini wa mundu he hormones ona mundu ni ari serotonin ona mundu ni ari mundurume riu ndirari horo wa mundurume ni ari dopamine o mundu ona mundurume ni ari ka adrenaline ga gutuma kuria riu indo icio ri endorphin ingiaga guitwo ri tariu ri heane ka example na ndie na oru without prejudice tariu mundu agituika mubea na atuike mubea mwega ri mubea utathiaga na mundu ri aikare mwaka uyu aikare mwaka ucio ungi agithii kunina mwaka wa gatatu ri mwiri wake ni ugaga atiriri ona ndahuthagira ona ndendete no to ria riri heane ka example ka mwena uyu ungi riu wa nan kana ka mutumia Kenya beheane ka mutumia wa kawaida angikira ndawa ya kwa guciara ri mutumia ekire ndawa ta iria cikiragwo Depo-Provera cia guthecwo o mieri 3 ekirwo ingi no plant ya guthecwo ekirwo ri mwiri wake wiragwo atiriri tiga kugia mwana hormone ri mwiri ni muthondeke kindu gitagwo feedback mechanism aikorwo ndurahuthira ri uraproduce yake ungiikara utekwaria ri matari na mata mau ma guku ngai-ini citagwo submandibular and mandibular glands tendui uguo ciretwo ri matari makiri maki koguo ri
o uri uramahũthĩra toguo ndĩraria nĩ mara evaporate me mangĩ matataga ndĩraria koguo rĩ wona waria mũno rĩ magathira rĩu bata wa kuona benefits cia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ irĩkũ hakiri ciagĩũkĩra hakiri nĩciokĩra namba igĩrĩ rĩ hega satisfaction gakoragwo kana kũiganĩra gũkoragwo ho mũndũ ona kana aciarĩte Gani turaiguana ati ona ngikorwo ndi kundu na kuugua hitukire na kuma njengo gitiga kana ri gakurore ugu akwire na we ndu ni waceraga gwitu we na we ukarore wone tari gaku tau handu na gukumuranga nderu ati anga hena kana karonekire kahana ni ndina hota ni riu kiu gikoragwo gikeno na we ni njiguite he kangikire gakuneka ni na kuni ni kuri psychological satisfaction ya kuri produce ni kuri nyamu imwe igire ithatu tari no kanyamu karageta ruruto kana premantis kau ni kariaga murume karikia kuhanda ri kariaga murume kumuria atia iga kariaga kanina biu irio gakamuria irio gakamuria gakanora watumia igire marĩkĩrio rĩ nĩ gũkena mekaga na akaigua na mũmenyerere hau mũno no itũmũmenyerere hau mũno warĩkĩrio rĩ ũkaigua gathuti ya gwĩkwo rĩngĩ ti ũrĩkĩrio ũcoke uge kana ũrĩa kũrerwo atĩrĩ thikũ ici atĩ so passive ũndũ ũcio ndũratekwo seriously atĩ mũtumia ona agũrĩte kameko akaiga haha gĩtanda-inĩ ona warĩkia ũhumbĩre niĩ ndĩraruga nyama haha no araruga no that is unacceptable na kuoyaga thimũ kwagirio na kuoyaga thimũ rĩrĩa na kũranagia ciũria kaigua mũndũ tarĩu rĩ ndĩreragwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũigũrũ nĩ hĩndĩ mwĩ wĩra akĩoraga nawe mathiko macio megũkĩtwo nawe njeria rĩrire nginya garagara na nĩ hĩndĩ mwĩ wĩra ũguo nĩ ũru koguo mwĩrĩ wa mũndũ rĩ nĩ arekagĩrĩria hormone icio cia endorphins nĩ arekagĩrĩria hormone icio cia wendo nĩ kũrĩ exercise ona nĩ kũrĩ physical exercise tondũ rĩrĩ rĩrĩa arapampu ũguo arapampini rĩ nĩ areka exercise nĩ aracina atĩrĩrĩ angĩita thutha wa ta ndagĩka ta 10 ũguo na mũndũ ũcimbĩte half an acre of land energy in kilocalories ni muiganaine auma wira kindu kiria kingi igitumaga mwiri wa mundu wage kugia na mirimu ta blood pressure it is true mirimu ta sukari ungimenyera gwikaga uguo na gwikenagia kuu ri ni guthira he mirimu irehagwo ni mutwe psychosocial and psychological irehagwo ni mutwe ni meciria ringi mundu rumene akinya midlife crisis ni arenda gwaka ni arenda kugura broti ni arenda gucenjia gure ka pick up hau ni hode nie we ni hore wina thina muingi muno wina midlife crisis riu gwika atia riu githe ti uguthe andu nguthe atia uguthe indo mutumia muno no kainukaga no ka refreshaga no gata ukaguthie na wina gatawo ngihe tutikoe kuhe irio rire miega supplement twega silicone nego kuonia kanyamu kanorinywa na uyu he ndĩrĩa gũthiĩ gwake ndĩragĩkora handĩte kukumanga ũyũ ni gũkĩrĩ gwakwa mũgũnda ni arigeta pepa ndienda cioni ndũkĩhena ndĩkĩhe athuri ona pomegranate ndĩna nyingĩ akĩhe ũkĩ ekĩrĩte mbegũ ciothe cia tuindo kũu thĩinĩ korokoro nyingĩ mũno atĩrĩrĩ niĩ ũkĩona gwakwa nĩ thũyaga kwĩna ũyũ nĩ okaga agakua ũkĩ akua nyamu icio na mbegũ nĩkĩo mũthurania gatene ũrara arakiuga mbuni nĩ ndona rĩu rĩ ambore ndagĩtarĩ tondũ nĩ ngũcoka kũrĩ we Pastor Su he mũtumia rĩ kuonana kĩmwĩrĩ what means kuonana kĩmwĩrĩ kwĩ mũtumia kũminaga atĩa number 1 rĩrĩa mũthuri akuonia ena bata nawe kwĩ mũtumia wĩiguaga wendekete wĩiguaga mũndũ ũyũ nĩ akwendete na mũno mũthuri angĩendeva gũkinyithia orgasm kana gathũrũ mũndũ wĩiguaga mũthuri ũcio nĩ kũmũhe gĩtĩo biũ nĩ koragwo na nĩkĩo Bible yugĩte atĩrĩrĩ athuri rĩ mende atumia ao to kũmenda tu na ciĩko na ciugo gĩko kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ ũhoro wa twatwa rĩrĩa mũtumia akinya nĩ aigua kwenda mũthuri ũcio na kũmwĩnyihĩria gũkĩra mũtumia wĩkagwo na ndakinyaga number 2 thing
uhoro wa muthuri gwika uria gukwa ndimaya ri no iguaga gwikaire tu kanini riu ta ithio tukurite twina miaka over 50 ukaigua atiri haiya koguo ndiri okuo igakuhe very high self esteem yaku undu ungi ni utumaga mu bond tondu ria murekana ri he hormone ndagitari atutindaga gitwira yumaga itagwo oxytocin na no hormone ira yumaga riria mutumia agia mwana nigetha mahote kubondi na mwana ri na nikio mwana immediately auma mutumia heago nigetha anjie kuongia mwana nigetha ma connect skin to skin nigetha hormone iyo yanjie kurutwo thiini wa meciria mwanjie kubondi na mwana nikio wonaga kamuira muthuri mugite sex na mutumia waku wigua wina very strong attraction na mwarikia guita ukaigua kindu kiu ni giathira ucungaga urio tondu oxytocin yuma ya kumubond nigetha mwikane immediately mwana mwaita ni uguo so undu ucio ni utumaga andu aya manyitane na mubondi mwe muthuri na mutumia na koguo ni koragwo na a lot of benefit. Another thing oria ngugite ni tumaga mutumia aikare akenete na gikeno ni kindu kia bata muno. Ona Bible ni yugite Ngai aikaraga in the book of Proverbs 2 verse 4 yugite atiriri ati Ngai aikaraga matuine na ni athekaga gutire kindu gikenagia mutumia ta kuigua ni wekwo wega na ni wakinya wigua ta gutheka good nitira wega riu ni tukwenda tutariria atiriri tutathuri tugicoka twire atiriri uhoro ucio riga gwikwo ku wega ni gwikwo ata explain to us because most of iko nyingi muno ndagitari ciikwo ri andu maikara just ni tondu wa guikarania na ni tugucoka twire ni mechanical na wehe na kiuria gwenda tucokerie we are talking about andu aria mahikite ni uria utahikanitie ri egwika ate ni njuri tugucoka hau uguo tondu menye man kinyongirwo i Gatombe tutaramba guthie break turakwira tabara ya kwibanga new year edition tuiga tuguthi kwambire guthomithagia tukiguthomithia nikio tukwiraga ciana ciothe igakoma tuguthomithie maundu maria mothe wiciragia na ni ndira nigetha ngucokeria ciuria ciothe cio we are going deeper and deeper and deeper icon tura Facebook live share the video share the video share the video share the video na wacio kanyandikira hanani ngagutambura na maundu mothe ni megutika maoko makigacira but let me remind ati ndi haha uguo no gukunengera mbeca nyingi muno gugutwa muhotani aya ni madagitari megutara horo madagitari ni ndiri dagitari undu ringi ota guguteithia tu no nguheire mbeca na we no gutwa muhotani we thimu yaku andike *462# uthi kinya ria kio tume kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 uthure kuma box 1 nginya box 6 warikio uguo ugatwika muhotani we hau na ni wigwa ni sokete the kimuko ni kwenda tuguikie mbere urabatara kwandika *462# utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 uthure kuma box 1 nginya box 6 na warikio wika uguo wikira okay hatari rutangaje no kwa kunengera mbeca twitikirie oro ndagikoro nini twambe tuikirie tugicokereria tuke tuthie na mbere na tabara ya kwibanga.
Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga tuthitwe na mbere na kwibanga na tugakena muno ni tondu wa wendo waku uria uthie na mbere ukorwo gituonia thiini wa tabara ya kwibanga na tugakena muno tondu ona waciririo uthie na mbere ukorwo gituria umuthi today is your day ya gugucokeria ciuria ciothe ukoragwo ukienda tugucokerie twina Dr. Ignatius Kibe thiini wa studio citu na Pastor Sue munene tugithie na mbere tukiri gucokia ciuria ciaku no tugithie na mbere na kwiri gucokia ciuria ciaku twina mbeca turakunengera hwaini umuthi no rabatara gwikora undu muthu mutu wandike *462# warikia gwika uguo gacoka ugekira ukina warikia gwikira ukiuga tuma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 warikia gutuma kuma ciringi 70 nginya 1000 ugathura kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo ugekira uki origi urandika *462# utume kumagia ciringi 70 uthure kuma box 1 nginya box 6 tuhe mota ni tumunengere mbeca nigetha twote guthii na mbere na tabarira na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Hello. We mwega. Kenyanjui. Niwe uyu. Uhoro waku? Mwega muno. Ona nie ndi na uru wi. No hore iratuthikire muno uri kwa bũrũri wa Kenya. Ndi ha Githiria. Ndi na mamunyaka waku wa Januari ni wa gukinyira. Ni ndona riboti. Wandika *462#. Na ndacagũra gathandũkũ ka namba 3. Ugutumite mbeca cigana? 220. Congratulations. Thank you muno. Riu wahotana mbeca cigana? Ndahota 210. Congratulations. Thank you. Hau ni hega thengio munene. Ni na andu menderea gutha. Atire banga thi na mbere na kwibanga turi ha maundu mothe no mekwagira. Ni maundu ni *462#. Asante sana kiongozi. Aya, asanteni. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thite na mbere ukorwo gitwariria na tugakena muno tondu wa wendo waku uria tuonetie maundu mothe no mekwagira. No tuguthi na mbere tukunengera mbeca thwa kaida gatari kunene. Imagine gutiri undu ungi ugwika tiga oro mutaratara oro ucio ndaragiria *462#. Uthi kinya ria kero tume kuma ciringi 70 no tume igana no tume 200 tocio tume 200 ma 20 acoka acagura kuma box 1 nginya box 6 ari kio gekira okay we niwe watuika muhotani we niwe watwira kiria hotana koguo ni ati handu ndeingirira we ni uretwo muhotani wi kuu no ragiri maita maingi muno wina meke maingi muno ya kuhotana na maundu mothe no meguthi na mbe ukora makiagena tugacokia ngatho cia manya muno nigwenda gutambura muritagwo mwathi wi kura mwena wa Kangi mwena wa Kihia. Thank you so much sana Vaisa wi kura mwena wa wi mitambo-ini muno wi kura mwena wa Rehab. Thank you. Muritagwo Samu akadwa kamunya ke mitambo-ini muno na muritagwo Elias Githenya. Thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia manya muno. Sivo witu witagwo Kamau wa Mamuke nduraturira muno na tugacokia ngatho cia manya muno githia the ice capment Mirasho wa Kafuru na ari othe maraturira muno tukamucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu na tugakena muno tondu ura tuthite na mbere umuthe ndikwenda tute mathaa maingi muno tukira akona tukira Facebook live. Share the video wa share the video kanjira hanga gutambura haha share the video na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tugithie break Pastor Sue no gutaragiria ukonaga benefits cia kuonana kimwiri cio gutaragiria kuonana kimwiri guteithagiriria mundu na ki. Number 1 uratukugite it's a pain reliever. Na andu matimenyaga uguo mungikaigua mutumia akwira ena handu haratura muthuri hanyuka na ihenya ndukamugurire ndawa yothe chemist-ini tondu he nyamu muthuri ariricaga prostaglandins na ikoragwo imwe i pain killer ni pain killer kwi mutumia ona mwara makona thina wa menses very cramps ni teithagia muno sex kindu kingi ni elevataga mood ukona mutumia atura na gikeno ni tondu oria urekwo maita maingi noguo estrogen ikoragwo e iguru na yakorwo e iguru ri igatuma wikare ukiendaga kaundu kau kienda atwa maita maingi koguo ni elevate mood mutumia ucio gaikara e mukenu. Another benefit also ni tuma mutumia akome wega gutire ungienda gukoma wega pirito ni njega ya gwisedate ni sex igatoro unikie mukomata ni tandu menjero irima kana ithandu kumwekirwo ugakoma wega no kahuruka tondu ni weka atia ni wakinya gathuru mundu muthuri ni akinya mugakoma tatwana undu ucio ni undu wa bata muno tondu andu aingi matirakoma thuko ici rira wa gatoro thi gwi mama
ni mukuanirite toro horo ucio wa guikara nginya thaa 9 cia utuku ati uri thimũ-inĩ ukoragwo ni toro ukiria mama mwire ihi ke twendane tucoke tukome no komaga immediately koguo toro ni improve ago niki ni sex kindu kingi gikaga ni guthondeka ngothi uria ngugite that oria ureka sex na ihenya noguo estrogen irathi iguru nayo estrogen igatuma urute collagen theru uyu gakwandika tutiri akiguo guo atiriri kaingĩ gĩtĩkĩra mwĩtĩkĩrie mwĩkage ũguo ngũre ni wow I love that remember the largest organ thĩinĩ wa mwĩrĩ ni skin koguo wĩikaraga wĩna gacapi yani kaũthiũ karoneka nĩ kega tondũ ũrĩa tũkugĩte mũndũ mũno nĩ ũndũ wa kũruta semen. Remember semen ni very rich with protein na nĩyo ĩnaurishaga sperm rĩrĩa ĩrenda gwĩka atĩa gũteng'era nĩgetha ĩthiĩ gĩke fertilization na koguo semen tiga sperms semen na semen yumaga thĩinĩ wa prostate ĩyo ũrĩa mũthuri araikara ategũita noguo semen yumaga na nĩ arũme manyite hau during sexual intercourse na atumia nĩ megwĩtĩkia rĩmwe no mũthuri no atonye thĩinĩ wĩigue wĩ dry igua ta wĩ dry no ũrĩa mũthuri arathi na mbere ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ waihuga nĩ watuĩka more wet much more onakorwo wĩna bathroline glands na skin glands ya gũtũma ũrute maĩ nĩgetha mũthuri agĩpenetrate ndũkaigue ruo rĩ semen ĩno nĩ yambaga gũtongoria ya mũthuri na semen ĩyo nĩ ĩteithagia mũtumia so oria semen mũthuri arahota gũikara akĩholdaga no gwĩthia na mbere na gwĩka atĩa na gũtonya no menya wĩ mũnini nĩ ũrutaga nyingĩ no ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga wakinya mĩaka 40 nĩ gathiaga gĩthiraga itiguo ndagĩtarĩ nĩ gathiaga gĩthiraga koguo rĩ semen ĩyo ĩteithagia mũtumia ti sperms ni semen na semen ĩyo nĩ very rich in protein nĩ ĩthondekaga mũtumia rĩu ta rĩu twĩ menopause ĩka make sure nĩ waikara wĩ kairĩtu kega na nĩkĩo wonaga atumia arĩa mekagwo mũno marĩ akũrũ maikaraga marĩo mena ngogoyo ũkona mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũthaka nginya njuĩrĩ na kũnyoroka nginya njuĩrĩ nĩ preventaga njuĩrĩ kwaga kũgwa ũkwaga kũmunyuka njuĩrĩ ũgaikara wĩ mũtumia mũthaka na wĩ menopause ndwonaga atumia aingĩ makoragwo me mathaka gũkĩra athuri tondũ mũthuri nĩwe giver so ũhoro ũcio nĩ ũteithagia mũno. Another thing nĩ boostaga immunity ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte mũtumia wothe wĩkagwo nĩ akoragwo na ũhoro wa immunity yake gũkorwo is strong tondũ he maũndũ there is a lot of chemical exchange irekĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ti kaũndũ o ũguo ũrĩa meciragia na rĩu nĩ ĩtũmaga na mũbond mwe mũthuri na mũtumia nĩ mũbondaga na mũkahota kwaria wega communication mũkahota kũbanga maũndũ manyu sex benefit nyingĩ mũno. Nĩ ngwenda kwarĩria mũthuri wĩ hau ngũria atĩ kũharĩria mũtumia nĩ kuga atĩa mũtumia nĩ ta bathi ũrĩa ũtangĩtonyia bathi socket-inĩ na immediately wanjie kũhũra bathi rĩ wanjagia gwĩka atĩa wĩtagĩrĩra ĩkĩ atĩa ĩgĩe na mwaki na koguo mũthuri wothe ũrenda gũkenia mũtumia wake no nginya ũkorwo ũtena ihenya wakinya harĩa gĩtanda-inĩ mũharĩrĩrie wega hutia mũtumia na igũrũ athuri aingĩ mahutagio na haha kĩanda nĩ wega kũhutia mũtumia na igũrũ kamũhutia kamũkisi haha kamũkisi na haha tondũ haha he nerve nene mũno ĩtagwo vagus nerve na nĩ supply-aga mwĩrĩ waku mwena wa mbere so it is very sensitive nĩ akoragwo tiga kwamba gũiteng'era na gũkũ kwambere mũhutie kũrikagia ni ona Bible nĩ yugĩte thĩinĩ wa Proverbs 5:19 atĩ mũthuri nĩ wega akongaga be satisfied by the breast no ndũgakĩonge akorwo mũtumia nĩ arongithia nĩ wega ndũgakĩninĩre mwana iria ena andũ mathiaga na ngima ũrĩrĩ gaikũrũki akarĩa ngima na iria rĩa mũka ona hena ndeto cirĩgĩte kuma cia Uganda haha gũgatuĩka atĩrĩrĩ gũgatuĩka atĩ arũme a Uganda nĩ maroka Uganda andũ Uganda rĩ in fact ona andũ ona haha western rĩ makĩrĩega na wĩra ũcio gũtũcinda tondũ ithuĩ rĩ mũndũ no areciria ũhoro wa broti no areciria ũhoro wa mahiga no areciria ũhoro wa thimiti no areciria ũhoro wa mũthanga no areciria ũhoro wa mabundi ta rĩu mbura ndĩnoira wega na nĩ marahandĩte kwanja gwitũ tũrahandĩte mbembe njega ĩ kinya iria cia kũreherwo nĩ kang'ata ĩ mbembe njega igũciara mũno no rĩu problem rĩ na nĩ Ngai ũgĩtũheage mbura rĩ ndĩ na ura ya kũigana no neto irĩte
andu no akenu riu ri maundu macio ri matwarana hamwe ri gikeno kiu ri ni gitwarwo nginya oriri ni tugucoka kurenda gitabo ri ki steps icio tondu ndagitari ni tutari ugakisi mutumia haha ukamukisi na kwi andu makoragwo na thina wa kissing tondu nuraigua muthuri waku na mutumia waku ni aranunga kanyua ni wega tumwere ati ni wega kuhuthagira tuindo tumwe natural tari tukoragwo na igata ni rega muno bicarbonate soda tondu ni akara ni kuhota gwika atia guthambia kanyua gathera so mugakisana mukahutania kumonjana mukahutania areas of upper body kuma waist ni kwambata nginya mutumia ucio ukaigua mwiri wake ni wanjia gwika atia kuhiuha na agacenjia nginya breathing ukaigua ni unanjia ku breathe faster no kaigua atiriri mutumia riu ni anjia kwinyogonda ukwira atiriri arenda penetrate mutumia ni wagirwo ni guku invite tini vati gutenya sa titigutinda hau ati ni hau ndagika 10 ri uratonya tondu hau homete ta kahahari desert yasa mutumia ni wagirwo ni ku invite to mutumia giko invite akorogwo riu hakuhi gukinyaga thuru mundu na mutumia agirwo ni gukinya mbere ona ta penetrate tondu ni umuhutirie wa mwarausi wa muhutia ta guku ndina they are very sensitive na rume matigutagia ndina ona ukienda gukiria mutumia nduhutie na thutha ha kiri na nerve itagwo sciatic nerve it's very powerful kumihutia no kamutumia atanaga on so learn those sensitive parts ya mutumia waku tondu mutumia atumia ni different kungikorwo kwi mutumia waku ni aruite riu ungi concentrate na kiria na private part no ukore rimwe ndarenda gutuika tendon so umeijaga na the upper body no aya mataruite ri of course the clitoris ni twana thomithio ni ndagitari inyathio ati the clitoris of a woman ikoragwo na over 8000 nerve endings equivalent to the same glad penis ya mundu murume na kogwo mutumia wothe riu gikinya na guku kianda already ni aitire uyuka gutonya riu ni orgasm wingi ndenda kwira mutumia uyu no nginya onyite you are responsible for your own orgasm tia gwetagira ati mutumia tugicokereria ri andira gugutinia tondu riri I want to give you an opportunity ya ukagutariria mutumia tindu ingi muno mwe orgasm ni ki ni ukagututariria ni ki but reke tutikuenda gitari I think Pastor Suto ndo anatuthomithia haha ri ni arageria gutuhe mutaratara wa kuonana kimwiri iguragiria gutuhe na nijuhe na maundu kwenda kuongerera bonyitirire hau uguo abo muongerere mai hau Pastor Suto getha toru ya tu akururia aruragia kururia riu ni kunyua tumai ngwire ona maya ni very important jamu twikire gathe mai ukakururia no nginya ukoragwo wi hydrated mutika dryage mukaikara mukinyua tumai nigetha riri ona mai marakiendwo ri marikiuma ku na ni maya abojitire ndagitari is my good friend I always enjoy doing show with him wonderful because ni tota gutwarana na njira njega tota kumboni na njira njega thank you so much kwa gũcokeria ngatho cia menya tukiria tondu kwenda mbeca ukunengera oro hau oro riu kwenda mundu kunengera mbeca itanathi na we ni uretwo muhotani by the way hatiaro ni ndiraingirira urandika *462 hash *462 hash utume kumagia ciringi 70 nge ciringi 1000 uthure kuma box 1 nginya box 6 wale ke guthura kuma box 1 nginya box 6 juke ngunengere mbeca we hau na uga nicokana ke muhuko ni undu ringika haha uguo ni ukwandika *462 hash utume kumagia ciringi 70 nge ciringi 1000 uthure kuma box 1 nginya box 6 wale ke weka ugekera okay ni uka kunengera mbeca ni hatire haru ndaingirira thiini wa kihitaitono giki we ni woretwo muhotani uri oku mucie uri *462 hash utume kumagia ciringi 70 nginya 1000 uthure kuma box 1 nginya box 6 nini ni gukuhurira thimu thutha wa kwiro ni wahotana ngurie weka atia na wahotana mbeca cigana no turathi na break ona turakwa tukira Facebook live do us this favor tia gwitikira kwirira andu uyu share the video I call that from Facebook share the video na werorera haha uguo ukanjira washare ukanjira na nike gutambura ha mitambo ni tugacokia ngatho cia manyamå tondu wa wendo waku back to you daktari tuigatiriri Pastor Suna agire gututariria mutaratara waku na kimwiri ukuongerera atia ni uri ngiongerera ri ni ati undu ucio arauga ri it is scientific yes ena maundu matatu ena u science ni uhoro wa ma keri ena ungai wow na hena unduire witikio na unduire atiriri tondu mutumia ri no nginya ari amukira muthuri na mutumia ari amukira muthuri kuringana na uria muthuri ari uka na muthuri ahuthagira senses ciake ciothe akunungira akaigua mutumuka ni aranunga wega kana amwendete kana na ni kuri kamunungo ona mburi ona ng'ombe ona thia ona ngurwe ona nduri ingithie na njira uguo ithie na njira uguo igue
muka wa kĩngũrwe aitĩte kĩndũ gĩtagwo pheromones aitĩte ena harĩa na kũu thĩinĩ na kũu mũciĩ yoeka mũnuka na igũrũ ĩkĩiguaga ũtora wonaga ngui aciumanĩte thutha rĩ nĩ kũrĩ imagine ekuraihu muno ngui no ĩkĩre mĩrimũ 5 niĩ aikia mũnuka na igũrũ na mũnungo ũguo rĩ wona yathikĩrĩria nĩ iguaga ĩrĩ na senses ona mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ona mũngĩiga atumia ta 5 makomete haha na ngara rĩ wa mũndũ ũcio yanagĩria kayo wa mũndũ wona akinyĩrĩrwo rĩ nĩ arĩigua kamũnungo kau rĩ nĩ karĩa mũndũrũme igue wake ĩni senses ya mũnungo ya kuona ũtikĩrĩ angĩ makĩiguire mĩnungo mĩingĩ nginya ndagĩkĩra acio nao ti arũme ega tondũ nĩ gwĩkĩka ũmaraya nĩ kuona arũme rĩ mona rĩ angĩona ciero cia mũtumia wega aciĩrorere haha rĩ kana one na thutha wa mũtumia rĩ kuona ambagĩria kũimagine nĩkĩ kĩna hau igũrũ ona kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ angĩona mũirĩtu na thutha rĩ ahĩtũka na ngari acoka akauga ĩthangwa hana ũguo na thutha rĩ ĩna mbere akehũgũra agatigana na ngari kuona kũigua kuona kũnungĩra ona kũhutia angĩhutia ũguo ahutia rĩ mũndũrũme ahutia rĩ angĩhutia kĩndũ kĩororo kĩega rĩ na amenyererwo muno tondu arume amwe nao ri makoragwo makaragacukite guku moko tondu ndarethamba wega uhutia nakuo no kwaho ni tukugite kunungira ona gucuna kuri oho riu maundu macio mothe ri ni marituma mundu ende na mundurume ambiriria kwenda ri ni hormone na no chemical itagwo nitric oxide kainde mwire kuria nitric oxide iri itumaga iri ikuruka ikire guku chemical ya gutuma kugie na thakame nigetha kurugame nitric oxide ri kainde mwirire irio ithatu inya iria cigikuyu-ini kungumanga nio tukugwetete ha pomegranate ni njega aya hari kindu ta beetroot kagwaci kana keho ga githungu kana ka red kau ni kega muno ni kuri nyanya kwanja na nyanya nduge ni njega muno ni undu wa lycopene ni undu wa lycopene iyo ya gutuma riri mundurume engete okie ni ukuona nyamu ino gwitwo kirenge kiria kinene kirokire ica ikuhi na kirari oi gifenesi tiga kifenesi ni gya kuhibita meroni ino ndune na mutigateage mbegu inyuĩ na inyuĩ mbegu icio nicio cina zinc ona itunda riothe rina maĩ macio maingi ona thoni meroni handu hakuria mugate wa white ri kutangiria ngwaci na ina makemiko macio na ndagitari ndiraigua na ngwaci kiria ngothi ya ngwaci ni very nutritious ngwaci riu itioagwo uria cioagwo tene ni mukaria mugathambia igathera nyua mugacoka thank you daktari ona nikio ona ata mwirorere iriri indo iria ciendete muno na ciikanaga muno ri ni tuturu good ni indo ta tuthungura indo icio mariaga ri acio ri na ni thenge indo icio mariaga ri muthunga uria wetagwo mung'ei ri na mung'ei ni mwega muno koguo indo icio ri coka riu wongerera ici cia turagithomithio uhoro wa marenge mbegu cia marenge hari kanyamu keho getagwo turmeric ka red kagacagia indo muno kau ni kega muno nigekiritwo na black pepper na black pepper gatatirio ka black pepper nigetha gatuike riu ri wona ciatukanio na green tea very important green tea ni very important turaririria riri uria mundurume ongagirira mandasho yes mundurume uri korwo no wone acemanie na mbegu iria twitaga seeds na nuts almond nuts pumpkin seeds hari ciumaga na haha itherero ici citagwo cashew nuts korosho tanuka tuiganona ona ungiikarania no hindi ri ni ukuona ni uikaraga ugitanuka tuindo riu utari urakinyirira kunyua abiagira ri na ni kuritio kiuria kia abiagira na ni nduaga nayo na mwene ndagagithitange
utari urakinya kuure abo wiongerere hinya wa undrume naturally yuko na nyeni nyeni ta spinach ni njega muno mathoroko ni njega muno nyeni cia marenge mabaki managu indo icio ciothe ri arume handu akuinuka hindi ciothe na nyama ya rendi ri coka ikuinuka na nyeni nyeni igakarangwo wega mutiwe tureithia mutitu mugima turacaria kindu gitagwo nitric oxide na nigetha yauma nda yagucio ri niwe ricoka ikuruke ni undu wa ciiko iria tugwetire cia kuonana kuigua na kuhutia na kunungira ri igere na kuu thakame-ini yuke guku murigo-ini yoka ri icekehie na aramie rigagiriria kwaramia mikiha mikiha ya penis yarikia kwarama ri ya kurehe thakame ri ya kuruta thakame ri igacekeha iria gacekeha na we no ikarama wokira ukarugama okay riu how head of pastor Suri gatiriri process ni ya bata muno before the end product process iro ni ya bata niki ni ya bata tondu ariri nigetha guthie uguo othe kurathie ri in case mutaratara waku na kimwiri control irauma ku irauma kiongo hendi kuota na nikio riri nikio turwaga na riri na masturbation nikio tondu ariri undu ucio nduranyitithania ya masturbation kana ya machine tondu na kuri atumia marake uthira machine tira connect riri hormone iria irauma mwiri-ini iria twaheirwo ni Ngai iria iraturwo ni mwiri turahuthira riu kindu physical no ta riri no ta mutumia oyete karati no ta mutumia oyete irigu cucumber kana muiko kana kiria rikio amona moyaga moko mao agaikia moko riu he handu hatarathie wega hatina connection kega kariri ka nitric oxide irauma mutwe na giko kio kienyewe undu ucio no agirwo ni kwambiririo gatene kwambiririe o karucini mukandikanira tu SMS mukaguranira tu credit mukarumana na hwae ni uranyimire we urakomire tene wagware uyu mugathaka na inyua rumere mukangiguragira andu aya tu credit nigetha mahote guthaka na inyui koguo ni kiundu is a process is a whole process na nigetha nake mutumia akamenya na haha akagwatuka ri ni kuri hari kaundu kagwetwo ni ndagitari uretwo aretwo chwa ni twa ati he kiga kia mutumia ri niombitwo ni Ngai igekirwo glads ta bathorins glads ungimithakia wega ri skin na bathorin ri ni minjaga tumai ukaigua ni gwatenderuka ni kwagira kindu kiria kingi nakio githia na mbere ni riri to muhaka atumia othe makinye climax iria ya thank you to muhaka tiga kuga ati ni nditaga mai ndagitari ndokai tondu nditaga mai to muhaka atumia othe maite good na rate na speed ya guita ri na volume ya guita ona volume ya guita ni varaga uguita tumai tuigana atia ni gutendera kuri matenderaga nginya metagwo ati ni acagacu ni uria maitire bathori yao itire tiga kwimena ati tondu nduraita aca ni kawaida no encourage muthuri waku haria muthuri atanakinya climax ri ni amijaga ni ambaga kamija tunini twagutuma gutenderuke na nigetha mu board good uko guo ri ni kuri ge system ke utugire maita matatu twauga number 1 ni ugai tondu ciiga icio ri ona ungicitikiriria wega ona ria tuguthoma anatomy physiology and pathophysiology ri ni tuonaga atiriri handu haha ri ti mundu waturire ni Ngai there is a mighty power he na hinya ungi mwena hau thutha ona hormone icio tugaga serotonin ri tukoiga melatonin ri tukoiga dopamine ri na haria chemical yo yenyewe twamika analysis ri tukoraga a mighty power hari undu ungi muritari tugucinda ki koguo hena o spiritual na unduire ugikuyu akorwo ni muhindi ni njikarite no hindi miaka mingi muno
na mekanaga muthenya barigici marikia kuria ri makarekia carpet haha kana makarekia gitangari makera ciana igathake megwikanira hau na tuciari muno aya unduire the culture and social norms and scientific riu na hena science koguo nduyu ri ni munene ni mwari na niguo rathire na mbere hindi ya thiguku na niguo ndiraikara ngona haria twirwo atiriri na mwari uhoro wa riri ni hari ukira kuhirana mahu ni njure tugucoka hau nigetha twandiririe hau hena ciugo cirario and I think we can discuss later. O tuwe hena unduire ri kuratuika ati athurira mongaga nyondo cia atumia ori already ucio ni atuika nyukwa. Asha. Think about it, daktari. Asha. No. Tiga kwamba gwiciria maria ongereire daktari. You know ni science. According to our culture, it is said ati ndukonge mutumia waku nyondo tondu wa wonga riu ni egutika. Na ni uria thomete na ni culture na ina datari. Thank you. In fact atumia aria mongagwo na mathakagio nyondo ni anini muno magia cancer of the breast. They don't. Nigetha tuthie bureki-ri abothikirire ndagĩtarĩ mwena wa science onani tuoge kana tutikonge mwonge na mwonge biũ na mwongere ti kuruma na ti kũgucia kũgucũrũria nĩ gũthaitha tondu wa riri na tumia makoparate breast ni part ya sexual organ. In fact breast is a sex organ. Nyondo ni part of sex organ. Na nike wa mehutia ri yukagia ona nipo ikaruga asa gutire kindu ta kiu riu ungikira brief teo mbona mimi hii miaka yote na toni nyonga bori munene nditake muikaragira ndungiikarira mundu ati toni nyonga it doesn't ikire bible-ini Proverbs 5 verse 19 ati kuonga nyondo kuongagwo nginya gukongwo kiga kiria kia nathi ko no agituika ati tondu ni wonga no agituika ati ni atuika mami wanyu tondu ni ho imeire acha riu ri culture one side science on the other side na mundu atari na data research njike na tukandikirwa atiriri thiini wa atumia 3,000 aria manongwo na manathakio nyondo matirwaraga breast cancer. Thank you daktari. Abonyitire hau daktari. Ne break to guthiana ni twambiriria. Yori ndirakuona. Na rathe maratwandikira icon ciete video kanjira just light for me here niguka gutambura hathu thaka inda gatari kune no tuthitero wega muno thiini wa tabara ya kwibanga tugacokia ngatho cia manyamuri tondu wa wendo waku no agurikena ati mbeca ci hawe no korirwo wendo racienda tondu no undu muhuthu turabatara gwika o kwandika *462# warikia ugathiini ikinya ria kiri ugatuma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 ugacoka gathura kuma box 1 nginya box 6 warikia uguo gekira okay *462# ugatuma ciringi 70 igana 2 3 4 5 7 kuringana na gia kurathimite ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 warikia weka uguo gekira okay twetikire twambe tukiri hanini tu nitugucokereria tuthina mbere na kwibanga.